aregwa Kameme TV ngakena muno muno ni gucamania nawe ari muthenya wa kiumia tukicamanagia hwaini nigetha tukigia no horo wa gugibanga ni muthenya wa mwanya muno makiria hari ithui na hari tabarira ya kwibanga ni tondu muthenya ta wo muthi niguo session ya Kameme TV ya launchire kwibanga na tukigia na tabarira njega na iria cikoretwo cigigukinyira o muthenya wa kiumia na tugakinyita ndumiriri nyingi muno mugitwira mugituria ciuria amwe magateithika na ange magakiuga ni turagithie wega tugaicokia ngatho kuguo tabarira itu ya muthenya wa umuthi nitukorwo tugigikongoia ni tuonete session itu igikorwo igitinia keki muno na tugagikena tukagoca na takiumia kiria githiru tugikorwo tugikiugana na tugithie kuria kwa Bishop Harrison kezia magitutwara kuo na nitukoretwo ona Jumaine ya kiumia giki tugigikongoia na mwaitu na tugakena muno ni tondu andu mecia nyukuria guothe mukiri andu a Murang'a andu a Kiambu andu a Nyeri andu a kuria kunene muno Eldoret andu a Eastern na Western kuria guothe bururi witu Kameme TV kana ruthiomi rutu rukinyaga ni tunyitete ndumiriri cianyu njega na makiria muno ni ngagikena muno ni undu wa macambik maitu andu ta Sami wa Karura ka Munyaka Kathirini wa Njuguna andu ingi muno aria mukinyandikagira ndumiriri ni ndimwendete muno na muthenya wa muthi mwenya wa ugitira tugikiuga Ngai ni mwega ni atwaranite na ithu na ndikimurihagira andu amagegania ni tukoretwo twina andu amwanya muno Yako twina atarani ta Bishop Harrison Ng'ang'a twako twina Pastor Jane Pastor Julius odu mwana Manyare twako twina wa Munga twina ndagitari Kife nona muthenya wa muthi matindekete twi hamwe nao thini wa studio amwao niga tugitwarithie ndeto na mbere ni tondu ona oni njo mari na itemi nene muno tugikungwira kwibanga ndiake munyito ugeni muno karibuni sana tukwanjiria haria he ndagitari nigetha agitugeithie agitwira kwibanga we wiguite andu makiuga atia kiugo kiu kwibanga ri yes gitonyete gigathie nginya mwihirito-ini all right na ni undu umite na ukaumia maundu maingi muno mega ugakorerera uhoro wa kwibanga hasa kiuciari-ini ni twaritie uhoro wa family planning method cia family planning ugacoka tukauga side effects kana kiria twetagirira anake na iretu aitu ri ni tuonete kahinda ga kumatara mataritwo tukamakania maundu mamwe tukauga ma reduce kana manyihanyihie indo ta e-pill tugacoka tukauma hau tugathi tukarora mutumia urenda hihi kwambiriria family mutumia urenda kugia kana na nenda mucii agibanga atia tukarora mithemba igano na mitiganu ya gwibanga ni ondu ri hari githuku kirauga atiriri thiko ici ungiremwo ni kwibanga ri ni ukubangwo ni thi koguo kwibanga ni gu succeedete ni kuhotanite muno na githie kuheaga angi kahinda ri njugi atiriri ati ni nywetu thini wa Kenya guku Kameme riu muraingira Kameme no inyu murahota kuingira riko-ini hari ohoro ri mukagiaga mahinda ma gutigana no teti muingi uteti wa ciama uteti international uteti national tugoka micii-ini mugoka micii mugathie haria ureri-ini wa mwana ni munyaka munene muno na ngwihoka umuthi ni muthenya hihi wa gwikungwira ona niguo niho turoka na kwihariria hihi tukiruge hau hangi ni muthenya wa ndwi turoka riu tutemete gutema maria tukoretwo tukiaria na umuthi na no ngukira mwiroreri witu thutha wa ukigeithio ni Bishop haha ati mundu wothe wina kiuria giothe enakio kigie ndagitari Kife yoyo haha andu ingi muno manjuragia ciuria nyingi muno nyingi nacio ningi igoka cie mwena wa Bishop andu makanjuria nguruta Bishop ko ciuria nyingi Bishop ni nyingi muno tungimera haria Bunyara mokeri muthenya umwe ndie kana ni mekuigania ni rondire tukite kesha kuo na riu Bishop ni njui ni ugutugeithia nigetha tugithie hau hangi ni wega muno ni ndageithia muthikiriria na uria wiroragira haria hothe uri na nekwenda ukwira ni tukenaga muno riria tukwaria ha kwibanga na tugakena ni ngumo njega iria tuiguite kuri andu nie ndi muthi muno bururi ni thia kundu kuingi ni thia nginya kuria mwisho wa Kenya kuria gugwitwa Hispania rirari ku ica ikuhe ni thia kuria Meru ni thia guku Gikuyu-ini guothe na atire handu nginyaga na ndierwo ni urandeithirie muno ni murandeithirie muno mukiaria mucie wakwa ni uragarurukire
ono kaigwa mundu akwira riu niere kai ndirakinyite handu igitigana na mutumia ndathikiriria kibindi gyo tukuri ndirona ni niehitagia maundu macio mothe matumite tugie na hinya muno na tugakiuga ati Kameme mundu ule waikarire thi agiciria horo wa program teno ona tene gigikuyu-ini kwaragio thata ici cia hwaini no gwakiaragio kirika-ini marika makaria thiko ici gutikire marika no riri mathina no maria mamwe ona akorwo ni twaninire rika tukinina mataro ma hwaini kirira gyo tuko ti ati ni thina ucio wathirire umirete otaguo na riu kibindi giki to ni gikoretwo giki address maundu macio nikio na ithu tutanogaga guka ona tutindete tukihunjia muthenya mugima ukauga no nginya athie tondu naho hari andu aria mategagira kibindi giki na Ngai arathime andu aria othe matuthikagiriria na kuri andu very popular njui mahuraga thimo hindi na kuri matuheaga ma idea kuri moragia ciuria ni muona karaini gathiaga ha Kameme haha thi ni turoraga ciuria icio na tukamenya kumucokeria na angikorwo hari mundu utari waiganira no turi kuiganiria gutire kiuria tutagacokia ithui na aria ageni aria angimokaga ona Bishop oiga wega tondu muthi ciuria ni tukugeria uria twahota gucicokia muno muno munekio nguria mwirore wa munga witu atanakiaria ati angikorwo wi hau na wina kiuria hihi woritie tukianjiriria na gitiacokirio umuthi Bishop we haha wa munge haha ndagitari haha umuthi ndirenda gukwirira atiriri nyandikira kiuria kiu namba-ini ya 21182 guku kwa Kameme ungikiona hihi haria Facebook ni turaguthuka tukarorari Facebook page ya Kameme ni Kameme TV Kenya ona ninge namba-ini ya thimu na umuthi ni gwikirwo tene hau maitho-ini maku tene nigetha tuigue we woyaga kwibange hana atia tuigue gitwira atiriri kwibange gwikiri atia na ninge kiuria kiria gigutihitie ngoro ngienda kuigua ati nitwagucokeria na undu wothe ukuhingicite umuthi ni umuthi tugukorwo tugicokia wa munga ona we uthiite kundu kuingi muno ringi ona maita maingi ngahurirwo ni andu thimu ngamahe namba ciaku na ni njiguite andu ingi muno magikiuga ni mwaraniirie ona ngagikena muno ningi twina kioneki kiria ningi kira launchirwo live rescue na ni juni gwitugeithia nao nawe no ugwituhe maundu megie kwibanga no ria andu makiugite na wondete ukihana atia ni ngatho muno muthoni ni ngugeithia mwiroreri wa Kameme TV na nie njugi ati kwibanga ni tamburukite muno ni ndirathire Githumo kundu ica ikuhe thutha wa ku launch na ndirathie Githumo na undu ramakirie ndingeciria ati riu kuu kwena gikuyu gitukira kwena andu meku matwiragira ona mwanjirire nie ndihotaga kwaria no ni njiguaga na kinjira undu ria mwikite ni kuhonia kiiko giakwa ati ta hindi mwe ni guthiathiaga biu na ndacoke no agiciria atiriri oima kanitha abia he muthenya ucio akaroka guthie mandi ati agituthikiriria ona no ria ritwa riake itarakiririkana tondu ni riakihibirania gia kuu na gikena muno gicoka gukinya guku airport ndugamite uguo ndirakorwo ni mundu ugwitwa Wachira akoragwo ku airport ino ya Jomo Kenyatta na kiara ngoro haria ndi anjira atiriri nie ndi fan waku mwena Bishop na ni ndeithikite muno na family itu ni tethekite muno na agikiuga ati tabarire no ni ramutwara kundu kunene na he ungi uranjirie ni aidiria mwaririe horo wa marakara nie ni ndacenjirie na njira nene muno no ngiakinjira ati ndi twaigire gutire Mr. Right no ria we guthaga githuri ati akona akeyiguaga we ni Mr. Right tukiuga ati we wakambaga kwiorota no twaritia tukoiga horo wa kwambiriria change na mundu we mwene ngwiciria ndio twaragia horo wa marakara na riboti ikire thiu nene muno muthenya wa muthi ona Bishop ona ni kwina andu makoragwo kuo thiine wa mokaga thiine wa makanitha-ini maitu na ni mararia makaria uhoro wa kuga ati nie ndonekanire ni undu wa program ya kwibanga ni ndebangire na ndebanga riu ngĩigua kaba nguhĩrĩrie njũkage gũkũ ni ndonire mũcirika woimĩte kwa Bishop rĩrĩa tũraronjaga live rescue akiuga niĩ ndĩ product ya kwibanga na nĩ gũkĩrĩ na cirika gwakwa product ya kwibanga koguo ĩno nĩ tabarĩra ĩtambũrũkĩte na njĩra nene mũno na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ andũ kwenda mataro na ngacoka ngoiga atĩrĩrĩ
kioneki giki kirotura nima kirotura eguo nigetha andu acio moimite mutondo-ini wa kihiko tondu kuri andu moimite mitondo-ini itiganite ya kihiko riu mukiumia angi nigetha gakurubu kau kanena nenehe na nigetha kihiko kirume toria tukoretwo tukiuga twina mbara ya ndigano tutiramienda turarwe twihotorete na ngona atiriri ni tabarire no ndiragwo ni mundu ngati ni mubalanceaga wega muno mwina atarani mwina ndagitari mukoragwo mwe mbere riu koguo ono muthi no gwenda kwira mwiroreri utire kundu kungi ungiigua ndeto ici ni haha atire no hao ngicigua cia gutira ngoro yaku we inamite cia gukuonia njira iria ungigerera na nä njå Ngai nä agågäthiä na mbere agägätwäkaga maå mega na motugi na ngå cia tabarä rero ya mä ciä nayo nä hutagia Ngai å ngoro-inä nĩguo mũno tondå rä rä a ndamenyire bishop anjä rire atä rä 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 kana bishop nä å kå ndirikana mä aka ä ho no nä njå ndå akä njå wega atä bamĩrĩ nĩyo unit ĩrĩa Ngai nĩ ingagĩrĩra unit ya bamĩrĩ kũrathima mũndũ na rĩrĩa tũrakĩaria ciĩgiĩ bamĩrĩ nĩ njũĩ atĩ mũndũ wothe ũndũ wĩgiĩ nginya Ngai we mwene na tũgakiugaga atĩ Ngai nĩ bamĩrĩ na reke njoke he mwĩroreri rĩngĩ rĩu nĩ makĩtũigua na nĩ makĩmenya rĩu ndeto nĩ yao mũthĩ na ngwenda gũgĩkwĩhoya angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kĩrĩa kĩgiĩ mũciĩ nĩ njarĩtie na atumia aingĩ mũno na athuri aingĩ mũno makanyandĩkĩra ndũmĩrĩri thimũ-inĩ yakwa na ngĩona message ĩno ya Kameme 21182 na andũ mena ruo rũingĩ mũno na gaka gakĩrĩ kamweke kega mũno ga kwĩitũrũra na gũkĩaranĩria na ithuĩ na nĩ tuoyaga thimũ yaku na ũngĩkorwo hihi wanahũra thimũ ĩkaingĩra gwa Kameme umuthi no wega tukirekererio na aria matakiri makihura thimu ni tondu tugukorwo tugigicioya na cia mbere tugukorwo tukienda kumenya hii tabarĩra ya kwĩbanga gutwarite atia na we wondi waku wigie kwĩbanga hana atia na tondu tugietereire thimu yaku ni tugukorwo tugikiaragia ri bishop ni njui ni uritio ciuria nyingi muno ni andu na umuthi ni cocktail ni gutukania gaka na karia niko twinawe twina mungana twina ndagitari kaundu karia hihi ungienda tukianja muno kegie mĩciĩ na karia ororete ukona gaka niko muno anga andu mangimenya gaka ri maundu ni meguikara wega leu hari horo twaragia haha na twaritie muno mwaka ucio wothe tuthiaga tugacoka hau mundurume agĩrĩirwo nĩ kwarĩria mutumia atia mutumia nake agĩrĩirwo nĩ kwaria atia mundurume agĩũka arakarĩte ri mutumia agĩrĩirwo nĩ nake kwambata o level we wari kana agĩrĩirwo nĩ gwĩka atia mutumia angĩrakara ri ekagwo atia na nĩho rĩu twaragia tukona atumia amwe mangĩrakara nĩ gũkira makiraga arĩa angĩ nao makora arĩa angĩ magakoma gwa ciana arĩa angĩ makarega kũruta wĩra wothe mũciĩ kana magathi kwa mũrata na arũme marakara magacererwo nĩ gũka mũciĩ rĩu maũndũ maya mothe twamarora ũguo tukona communication thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kĩndũ andũ magĩrĩirwo nĩ kũrĩmĩra kũmenya tondũ ta rĩu mũndũrũme akĩhikania akoragwo atũrĩte na arũme aragia na arũme rĩu akinya mũciĩ rĩ nĩ ekwarĩria mũtumia tarĩ mũndũrũme akora agakora ndĩ ciahĩtana mũtumia nake ndagĩtũire na airĩtu ũrĩa airĩtu maragia ũrĩa mathekaga agoka mũciĩ cirĩte nĩguo megũtheka agakora ihiga rĩngĩ akarigwo atĩ ĩkaĩ mũndũ ũrĩa atahana ũrĩa ndĩroĩ nĩ mũndũrũme rĩu no nginya ũmenye mũndũrũme aragĩria ũũ mũtumia aragĩria ũũ twaikaranga tũkagĩa kana nako kahandũragwo atĩa kana karagĩrio atĩa kana to nĩ goka rĩ no twĩtĩkĩre gathũkie mũciĩ no nĩ gathũkagia kana nĩ gokaga gakendwo nĩ mũthuri nginya mũtumia agakiuga rĩu niĩ rĩ no ngethire ũkĩhikie kanai tondũ rĩu ũgĩkĩndire ndũranyona ũgĩkinya mũrango-inĩ mwana higo ciothe mwana haha rĩu na mũtumia ndararire na kũrĩ nake mũtumia ũkwenda kana agakĩria njano nginya rĩu mũthuri ndangĩhota kũrorwo tondũ tarona ndĩna kana ngoro tarona ndĩrongithia kana harĩa gegũkomia ũtukũ muthuri ndangĩkinyĩra mutumia ũcio wake rĩu ũgakora rĩu naguo mũciĩ rĩ ndwainaine koguo communication nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩ bata mũno tondũ twambĩrĩirie ũhiki na kwaranĩria akĩrĩguo ona angĩkorwo andũ nĩ bubu nĩ maranĩirie na kĩ na moko makĩranũka nĩ kwenda ũtuĩke wakwa ũguo nĩ magĩtĩkĩra koguo kwaranĩria nĩkĩo kĩhumo kĩa ũhiki na kwaranĩria twagĩrĩirwo nĩ kwaranĩria nginya tũrĩkie na atumia a Kenya nĩ twakĩonire nĩ maheaga athuri
kindu gitaga twitaga na lugha ya kawaida silent treatment gukirira muthuri na ni tuoririe athuri na maikio ni akirira muno na maikio guti muthuri utari wakirirwo na riu ni kuga no problem ya communication nego tareke tu ere ya bishop communication gwiciria ni tukumiaririria wega ha lugwa kameme murega kameme muno turiega wiku na witagwo atia Italo Murioki kuma Mombasa. Murioki. Ni kile kile. Maundu maha ni kile thini muturire mwakwa. Na korwo kiari kuma hindi iyo ukahana kile guo. Naona ukathiria rege thuru mataro manyu na ukathiria rege. Kiti turathimete muno gituthomithĩtie maundu maingi muno. Thank you muno Murioki. Thank you so much. So iguo tukakena muno. Na ni njue no ekwanjĩrĩria rĩngĩ. Korwo kiari kuo tene. Wakameme hello. Okay. No ndo ngikihoya mwiroreri witu thimu yoka maita maingi tutioyaga ndai tinie guoya riu ngikigua ni oyo ni muiritu hau kana mwanake ukire guku wira-ini ugagitukiririria o hanini na ni tugukuera umuthi turoya thimu ciothe Bishop ndakurenga hindi ukoragia ro wa communication na ni topic igubatara gukirikwa muno tondu ni iraki affect andu muno na ngiuka haria he wa munga tondu nawe ni tukoretwo nawe maita maingi muno twaritie nyingi muno gatwira kuohanira gukiraniriria na kurekania tau sande tutiari ha tukaicia kuanira kaundu karia we utunganite na andu na ni uyi ati gaka kangithondekwo ni atumia riu ni atumia magithondeka haha micii itu kwisha maneno ni yagirira niguo ni twaritie o uguo roiga maundu maingi na ukiaria uguo ni nguririkana hindi twirigite kwaria uhoro wa marakara tondu hau ha marakara naho na tukiona marakara ni mahagurite kihiko muno na muhagurire ucio marakara ukoraga mutumia ni arakara muno na ni arikiria marakara macio make ugakoraga nginya ni ara overreact ni undu wa marakara na ni twaririe oro ha tukiuga atiriri riria muthuri ona mutumia ambiriria guikara giti-ini afurite ona ndirinde kwaririo ni mundu wetia kindu ndaroiga kana ni kuri ka gutire oko ni kuri agokira akagira akakuigira hau ki undu kiho gitaratigia ni makio kiundu ki guo makamenya ati riu mundu uyu ni ekwenda kumenywo marakara make haria makinya na riria twaragia horo ucio tukiuga no wega muno kwihokana ta family muthuri na mutumia marakara macio maingi mokaga ni undu wakwa kwihokana ugakora ringi kiugo kiria mutumia erwo ni muthuri wake hindi ringi hari oima kiundu kiu ndanakioya wega oima na njenge oima nayo tigoria riu erirwo ri ungie kuwi tigoguo riu ni undu wa horo ucio undu ucio gakirituha muno na kwihokana ni kindu kirenda gukorwo kina wari tondu ni ihindiriria inene ria mugongo wa kihiko undu andu maga kwihokana hatiri hindi maikaraga thi magacira ni ukoragirira mundu riu neikirio ri ongi moko uri ongierwo wina aria wihokete wina aria ukoragwo kigua ni muratwarana ni ndurehoka ciugo ciakwa riu ukona andu acio ni maikaniria moko na muturire ni warituha koguo ni no nyende kana no njurie mwiroreri wa Kameme TV tugerie gucokana ta family tugerie kwa uria twehokanite tondu riri twagikoranire o mundu agithie njira ciake koguo rera atumia kindu giki ya gufura ni ukirire athuri ndwene ma complainagira muno hau ni ukirire na riu uguo ukiri uyu ri ni urehire thina tondu riu nuromenya ona mugiku ni aritia koiga ungiona kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene koguo mundu uyu ri ukirite o uyu ri muthuri ni ararigwa atiri mundu wakirire ri ona iria ndacero ringi njiragirwo maksudi ndoreka ni ekwaria njogothi anjurie niki wacererwo ona ringi ndiuma kundu nyoneka ni egutumuka na ndatumukaga ri kai muci wakwa wathirire na ndimenye
nĩkĩo tũrona nyina wa thĩna ũcio rĩ korwo no mũtumia no enderi no agerie kwĩhoka mũndũ wake agerie kwĩhoka mũthuriwe ona mũthuri agerie kwĩhoka mũtumia wake nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩa bara ĩno ya heho ya gũkiranĩra rĩ ĩkorwo ĩkĩehera tondũ rĩngĩ na rĩngĩ akirire rĩrĩ nĩwe ũtũire athiaga kũrora mwana cukuru rĩu rĩ ũrĩngĩ mena na thiĩ ũndorere mũthuri gatĩ wethi ũkarore ciana ciaku ona tarĩ kĩũndũ kĩnene mũno no ũndũ ũcio tũire kuo kuma tene athuri mationaga thaa cia gũthiĩ kũrora ciana at visiting ona ndĩrakĩona kĩndũ kĩa magegania no mũthĩ tũkũmahinyĩrĩria mũthenya ũmũthĩ reke twarie matiotaga gũthiĩ mũno visiting na mũtumia akorwo no amenye ũguo ndangĩhota gũkorwo na moritũ mau na marakara mau maingĩ no yũmĩrĩrie nĩguo ndagĩtarĩ rĩu nĩwamenya mĩciĩ nayo ndĩrũgama wega Bishop na Wamunga ĩtarĩ na ndagĩtarĩ ona niĩ mwe nĩndĩkoraga nĩngundũkire na harĩa Coffee Plaza ngakũria ndagĩtarĩ rĩu haha arabu nĩnguonaga oho na ũgagĩũka tũgacira na tũgacira tũmaũndũ twĩrĩ ona itarĩ mũrwaru ũũ nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya maũndũ rĩu rĩ ndagĩtarĩ we nĩ ũkoretwo na mĩciĩ na ũndũ ũgĩcamagia na athuri na atumia na ũguo na nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra mathĩna mamwe andũ mereheire kũrĩa mĩciĩ-inĩ we wacuthĩrio watuĩria ũkona ĩno mĩrimũ yumanaga na tũmaũndũ twa mĩikaranĩrie itanamba gũkĩoya thimũ ĩ haha ndagĩtarĩ njoke harĩwe gwa Kameme TV. Hello kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno wĩkũ my brother na wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Douglas kuma Mwĩhoko. Mwĩhoko haha Gĩthũrai. Mwĩhoko Gĩthũrai. Yes. Kũnĩ kĩũria kĩrĩrĩ gũria atĩrĩrĩ ũndũ wa kũigwo mwana gatagatĩ ũkerwo mwana gakorwo gatagatĩ rĩ ngwenda gũteithio handũ hau athiaga atĩa? Mwana akaigwo gatagatĩ gaku na mwana akaigwo gatagatĩ ũkaga gũkinyĩra mũtumia ũguo Bishop oiga. Nĩ kĩũria kĩa mwanya mũno hau na worĩria athuri aingĩ mũno worĩria athuri aingĩ mũno. Thank you mũno no gĩtũgeithanĩrie Mwĩhoko nĩtũgũcokeria. Nĩtũkũgeithania. Asante sana. Gwa Kameme. Hello. Hello. Yes. Ũhoro waku maidia wĩkũ? Nĩ kwega biũ tene Wanjiru wa Ndoro. Wa Ndoro. Wanjiru wa Ndoro kuma Majumadhuri Kasarani. Na nĩ tũracamanĩtie na CFF hĩndĩ ya kĩgoco. Nĩ twacemanirie hamwe nginya na pastor. We wĩ cambiki witũ. Na tũgacokia ngatho mũno. Thank you so much. Ũkwenda gũtwĩra atĩa Shiro? Niĩ ngwenda kuga nĩ mũratũtara wega mũno tarĩ ithuĩ tũtarĩ tũrahikania tũkagĩa na kamweke kau ga kũmenya. Nĩguo. Na tukuonia ũrĩa wona mũndũ mũgũikarania. No nginya. Rĩu mũndũ nĩ agĩũke Wanjiru wa Ndoro. Asante sana. Gwa Kameme TV. Hello. Na nĩ atuenda mũtangatha haha. We mũndũ tarĩ na mũndũ rĩ. Wanjiru wa Ndoro ndĩarĩ. Gwa Kameme. Hello. Wanjiru tũhorerie TV please. Hello. Hello gwa Kameme. Kwaga mũno. Ũhoro waku wĩkũ? Niĩ ndikĩrĩ mwena wa Karuga Mũnyaka. Karĩ Sami. Ũcio nĩ Sami. Ũgĩkĩte wega mũno nĩ kũhũra thimũ Sami. Yuko njangenete mũno kwanja ĩikĩrĩte. Karibu sana. Inyambe njuge atĩrĩrĩ. In fact ndereti yanyu nĩ njega mũno nĩ yakĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno. Nĩguo. Tondũ nginya gũkũ Karuga kwanja ndĩmeraga yakinya Sunday kuma thĩgĩ tũmakorwo mekĩrĩte Kameme TV nĩguo meigue nĩ nyonete mogarũrũku mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩguo Sami. Niĩ nguga mũthiĩ na mbere na ũguo. Na Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩwe mwakĩte mĩciĩ mĩingĩ. Thank you mũno Sami ũtũgeithanĩrie Karura ndenderũ ikũrũkia ũguo rwaka banana na nĩtũkĩmwendete mũno. Kũmageithia mũno. Asante sana. Angĩkorwo hena ĩngĩ gwa Kameme. Hello. Hello, mũthoni. Yo. Ũhoro wanyu? Tũrĩega mũno wĩtagwo atĩa na wĩkũ? Wĩtagwo Mama Njoki, ndĩrathiĩ Jerusalem. Jerusalem haha gũkũ Nairobi. Okay, ũkwenda atĩa my dear? Ndendaga gũcokeria Mũnga ngatho. Nĩ ũguo atũteithĩtie. Mũnga nĩ wakĩhe ũhoro. Thengiũ mũno.
no tha ingĩ tũtikiraga nĩ ũru. Mũtikiraga nĩ ũru. Nĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ wecinũrĩra ũkaigua nawe ndũngĩkirĩrĩria kaba ũkirĩte. Ũkona wĩhorerere. Ũkona wĩhorerere. Ũkaiga mwathani wakwa ngũkira o ũguo. Tũkona tũkiri ũguo tondũ wahota kũrwo kiugo tũiguĩte ũru ngoro handũ ha kũigua ũru ngoro-rĩ. Tũkona ũkire. Thengiũ mũno nĩwe yarĩrĩria mũno. Koguo nĩ ũkirĩte gwa kahinda ta kaigana atĩa rĩu? Aya, ndũrĩ waria. Nĩ tũgũgũteithia ũrĩa ndagĩtarĩ arakwĩra atĩrĩrĩ. Mwena-inĩ waku kaũndũ kau no karehe kamũrimũ. Koguo-rĩ, nĩ tũgũgũteithia ũrĩa ũkũhingũka. Thengiũ nĩ tũkwendete. No tũgeithanĩrie area ĩyo ya kwanyu. Asante kwamba gukinyia hau nigetha ndenda umuthi tucokie nyingi uria kwahoteka. No ndagĩtarĩ ukirika ho gitwire atĩ rĩigua rĩu kĩũria kĩa mũtumia ũcio nĩ kĩa mikarire. Wako no watumiria kĩũndũ gĩgakũrehera mũrimũ. Gĩkarehe high blood pressure. Gĩkarehe depression. Yes. Rĩu gũkira kũrĩa rĩ gũgaciara gwetha mbeca cia gũka kũnyona. Na gũka rĩu ningĩ kũheo ndawa. Ũndũ ũcio karitaritũhia mĩikarĩre. No wega nĩ kwambĩrĩria na rĩrĩ na harĩa mũciĩ wambagĩrĩrio nĩgetha andũ makĩbanga. Okĩrĩguo. Harĩa rĩrĩ, harĩa mũirĩtu na mwanake mambagĩrĩria nĩgetha tũrĩthondeka mũciĩ. Njuge nĩ wega kwamba kũmenya piũ kĩhiko nĩ kĩ. Nĩ kũkĩrĩ na kĩhiko kĩa tungatĩri na kĩrĩa kĩibuku-inĩ rĩa Ngai. No kĩhiko kĩrĩa kĩoma rĩ gĩkoragwo ngoro. Na ngoro ĩyo nĩwe ĩrĩcokegere kũrĩa ya matũmĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ma health twendaga andũ mamenye matanahikania. For example, wahota kuona andũ nĩ marenda kũhikania na mũndũ ngoro-inĩ yake atũraga ugaga ngenda gũciara tũhĩĩ twĩ na kairĩtu kamwe, ngenda gwĩkona, ngenda mwana wakwa akorwo mũgĩ, ngenda macio rĩu nĩ maũndũ mathombocanĩtie wendo na kĩhiko na mũciĩ na afya na mĩrĩre na mĩikarĩre na mĩthambĩre. Koguo rĩ tũrutie na hau kĩambĩrĩria kĩa health kana ũgima wa mwĩrĩ akĩrĩguo mũndũ atanahika. Tũke rĩrĩ mũndũ nĩ arĩkia kũhika, mũndũ ndarĩ na experience, gũtirĩ kũndũ gũthiagwo cukuru ya gũthomithia andũ ũhoro wa kĩhiko kana wa mũciĩ. No nginya mũtumia ũyũ na mũirĩtu ũyũ wahika na mũthuri ũrĩa wahikania na mwanake ũrĩa wahikania ebange. Nĩho kwĩbanga. Nĩ nyonete maita maingĩ thutha wao gũikarania na matiraikaranagia, ũkona mũirĩtu nĩ ambĩrĩria kũgĩa mĩrimũ atarĩ agĩa nayo mbere ĩyo. Arwara nĩ kĩhiko. Arwara nĩ ũndũ wa kĩhiko. Ũkona nĩgetha heane ka example kamwe kana twĩrĩ. Ndarĩ ona we akĩruta gĩko. Mwĩrĩ wake wa njega na mwĩrĩ wake wa gũthiĩ bata mũnini ndarĩ ona gĩko. Akambĩrĩria kuona gĩko na no gĩthũkie rĩngĩ nĩ innocent, ona gĩko kĩu no gĩkorwo nĩ innocent, gĩtirĩ nondwo no mwe ona gĩtirĩ na mũrimũ, no gĩtũme ona kĩhiko rĩa mbĩro-inĩ rĩa kĩhiko rĩthũke. Tondũ atumia hakuhĩ othe rĩ na ndenda kuga ũguo ndĩmũrorete ũthiũ nĩ magĩaga gĩko kĩu at one stage or the other kĩhiko-inĩ. Na wahota kuona mũndũrũme nake ambĩrĩria kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ ona ndĩraigua kĩhera na rĩngĩ nĩ nomo, haya nĩ ndĩraigua toranunga, na mũtumia nĩ atĩkaga offense kana ũru mũingĩ mũno erĩtwo kiugo ta kĩu. Rĩngĩ na rĩngĩ nake mũtumia nĩ ũkũigua kiuga atĩrĩ maita maingĩ kĩmũrimũ gĩkĩ ndareheirwo. Kĩthĩo ti mũthuri akiuga nĩ wa rĩu aigua era atumia arĩa angĩ me harĩa magĩkoragwo either ona rĩngĩ ona nĩ gũkora nĩ kanitha-inĩ ciaya rĩrĩa marĩthiĩ keheri-inĩ rĩ ũkaigua nĩ merana atĩrĩrĩ niĩ tondũ mũranyona rekei thiĩ tondũ ndĩna thĩna mũna. Na rĩngĩ nĩ gĩkundi-inĩ gĩa kanitha tũkauga atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ wĩra waku gũthima, tondũ imwe discharge icio, imwe tũronda tũu, imwe ikoragwo arĩ thundo icio, imwe nĩ innocent
nigetha he andu aria angi kahinda ri njugi atiriri na hari riri kamutugo karume uguo turirwo ni mutungatiri uguo turirwo ni bishop korume na giciaritwo hana uguo na ndegwa ya ng'ombe no gwe hiana iri urume na no nginya twitikirio uguo ukaigua uga atiriri nie itakiri murwaru ndikunyua ndawa icio ni ndamukania rume na ndamuthaitha muno ithue marigitari ri twi wathohia na wacibu uria wahinde emergency thiu negere muthuri guo ndawa ici no mwire angikorwo ni kwenda mucie wake wikare wibangite wega na magie ciana na makenere ciiko cia kihiko anyue mburugutu ici no nginya anyue mburugutu ici ciumia igiri please athuri ni manyua mburugutu tamba maregaga githiti hondete honjukire ni uri mugima wa mwiri urathomboca na kwibanga akiriho tondu muthuri uyu ni arehire undurume no bia ndawa nauga thie na kuu na ndagitari ucio wako na kwina murimu mucie na murimu ucio wikuo kainde mwire kiria giothe ugakora kihiko-ini thiini wa guthima mutumia either mathugumo kana guthima mutumia njira ciake cia kihiko kana cia kuonana kimwiri wina kio we mundurume ona korwo nduri na dalili right ndahimiza atiriri tutithondekaga mwena omwe no nginya andu mathondekwo mari no nginya inyueri either wina dalili kana nduri na dalili kiria ndona thiini wa mutumia ndicokaga ngauga thie wire murume guo oke ndimuthime umenyaga automatically uyu ngina kiri murwaru kiria ndona thiini wa mundurume straight gathondeka mutumia ni hari amwe muthoni witu nigetha ndikie mekaga uguo magaikiria mutumia mbeca kamwira thie kwi ndagitari ucio waku ndagakinya kuo ndakenda kumenya niki ndagitari endaga riri maundu-ini ma mothe ri o uguo mwiranire haria mukiheo kirathimo ni atungatiri aya ri gwi gikeno gwi thina hatiatigirwo riri kwi murimu na gutari hau ni hekirirwo especially mirimu yo akihutia uhoro ucio wa ciiga icio cia thiri riu athuri no nginya hau makarega magakana maikara ndinayo magatura marigete no uri ungi nake riri gucaranagiriria riri muthoni ati niwe nyoke ngeingira haha ri yaingira tutingiambiriria kuga no utigire murango wi muhinguku niguo ni twambe turage ki twambe turage nyokeo na ciuria nyingi ndagitari na ningucoka hau tondu riu ni oraini yaku ukite wega muno ningukuria horo wa discharge ici cigiete atumia muno tondu riu atumia makiona ika discharge kaka mundu ringi ni ekwaga guthie thibitari aiga hana onomo riu ni urigi tutaurira no gitwire uhoro wa ngwataniro yo ya muthuri na mutumia no he undu watucokia hari guo bishop andu manjuritie atiriri haha mwanake riu hindi no marahikania na muiritu ri ukaigwa mundu akiuria atiriri ukaigwa mundu akiuria atiriri Ivan witu ni ndakugeithia bishop no ndunguragia wegie mwanake haria twacokio ni ndagitari atwira o andu matari marahikanio tene o tore ndokire riu hariwe hindi no hindi ria ndagibangaga nguririire riu maundu-ini na ni wibangite riu ri mwanake na muiritu hindi ria marendana ri he andu ingi manjuritie atiri nie nguhikia u riu ri ndiwe kana ni tukira mwanake ukuhikia ng'ania taru ingi ukire nguria atiriri mundu uranjuria bishop njagwo ni kumenya kana ni atia nime ito hena mwanake tha icio urarigwo kana muiritu uri ararora kana muiritu uri arauna mwanake akarigwo kana uyu niwe andu a itu tukumateithia atia kumenya maundu ta maya tungimera atiriri andu aria marenda kugia na atumia na iritu aria marenda kuhika wendo mundu uigua na ngoro no warikia kuigua wendo na ngoro mundu ni endaga gutumira giki gitagwo kiongo mundu uyu ndendari ni right kumwenda eto no kienda muthuri bene na wigue biu uramuona kainaina na rero turamuona kaigua ni uguthira mundu endaga riu gukahe meciria meciria ni mo marungagiriria wendo makamwira hau ugereire ri ni ukarikia to hari wendo tangirika urithie wakinya haria mbere ri utihio muno ni undu wendire kindu utanginyita riu koguo mundu endaga wakorwo ni igua ni enda muiritu
agacoka agatumira meciria make kwiyuria muiretu uyu ndamwenda ri ni kwagiriire ndimwende nigetha ndugakiende cousin yaku ndugakiende relative ndugakiende mutumia wene ndugakiende mundu mutangitugurania haya mundu uyu ndenda ri ni mukuru kungira na miaka igana nie ngurite kumukira na miaka igana ni tukaiguithania miario-ini muthuri mukuru na muiretu munini ni tukaiguithania miario-ini age yakwa nake ndeto icio nicio twiraga andu anini mambe mecirie utanauga riu ni ugua twende ngari ni thie o haha wakinya waingira ngari woguo ni ndaingira ngari ya wendo niho mundu endago ambiririe ri gwiciria urore riu ri mundu uyu ri no turwe nake ni murakari mundu uyu tukiaraniria ri ni turaiguana tondu andu mataraiguana mambanagiririo tene kona mundu ni aukirira ni ne ndaigua uru o tene riu koguo mundu endaga ona wako ni urendana ni uraigua kiria twathomire haha getagwo I am sick of love ndi murwari wendo ona wako wi murwaru wambe uhone hanini wicirie handu haha ri gwagukorwo ni muthuri wene ndirenda tugatwarana nginya ku riu koguo mundu ni endaga kurora nigetha tondu tariu no korwo ni urendana na mundu na we ni wiyo mwiri waku nduri na hinya nake akwira nie kai ta mwanake wanjirire nie muiretu uria ingenda kuhikia no nginya etikire tugie twana tunana riu uri agigitara baba mami ni ngwenda guciara aciari ake eri my brother ni athomithirie nie ndingia kumuciara agigitara my sister uria wanderire riria mami atari kuo ni ngumuciara so anjirie ndaga kumuciara ni nona twana tunana igaguka riu ri muiretu ni akihika ithe ndukuona gwathi na haria mbere nitukurehanira thina to nake muiretu arauga ni ndagia kamwe ni ndaigania riu ri wendo uyu ni mombaha uguthi nginya ku to ri mundu rume one kuga riu ciana cienako kai gutari na ciana kai kurathi atia haya mwanake ungi nake ni kiumbani togire ni gukoragwo na kiumbani ni gukoragwo na ciirunde ni gutwaririe ciirunde masire queen na ciumbani ni masire queen king marume mwanake agikorwo ni kiumbani araruirwo ni iritu aingi muiritu umwe amuini amunyite no nginya akorwo ehariirie ati kiundu kiu ona watuka ni wahikio niwe gitinathira thiini wa ki wa mundu uyu ko no urionaga andu makimuhurira thimu makimwandikira tunyamu makamutumira riu gutinda uturitwo na ni wamenyire kiria wagurire ri ni wamenyire mundu ndoire mundu kiumbani ri uguo kaundu gaka kuga ni agacenjia aingi ao maticenjagia muno ona ke gathuri gakoro ni ukuona ni karatheka na ke muiretu agikorwo ni muiretu uria uraruirwo ni imwana nyingi umuoe no nginya turi umuhitaga tathia no karoga kuria arathie lego mauro bana tuiretu toto ni tungienda wambungona tuite waririe tondu riu ndi ona mararigwo atiri na ndi ni urangitio guo ona irindi wa mcindiria arabangite gukorwo ndegwe ni agire kiria ri riu ni arakuritie riu ngurora kindi ki mundu uyu ngumuona mundu aroraga ha riu amwirire ta atia wa mbere ni kuga atiriri thiini wa muturire uyu otoguo bishop aroiga ri riria tukuhithania andu na ni njona ni werirwo guo ri ati undu nduoyagwo na ihenya nduoyagwo na ki na ihenya na mundu atambite gwiciria tondu tariu uguo ringi andu omuthi aroraga mundu financially stable thiko cio muthi na ni aceri muno uria gutari icera riu tene ria guthia kurora kana mundu uyu aikarite gwake atia no ni ta cerire gwake fa ena gitv kiria tona ni woririe njira ena gitv kiria kinene ena ni ahotete kufancha nyumba na njira njega gitanda kihana atia mundu mauti mabata muno tondu ona mungigiikarania ni mukuhota kumetha no ni uroraga mundu ungihota kurugama wira-ini wake ukarota kurugama kurora mundu no ahinyie wira wake ta father no oka guku mundu no atuike baba na ndungirigwo ni mundu wa muthemba ta ucio tondu na riria mwathie outing
ona okorwo wina wira ndureterera riria ndareterera kuona ukiingira kibeti kana akwire ni nguri haici na iganire mundu utari responsible aikaraga uguo oneka ni kwamba kuya kibeti biro yukire tene ikariti oro hau ingetheti oro hau na akiang'ethanetie nayo no riri uri ya kibeti tondu atumia ringi ni mathura agiconoko wita atindi agiuka hau uge atirike nyamu no ni gikarira akende woni acangiria mundu ucio uguo ari uguo ahana niguo arietagirira wike maundu gwaku maica maku mothe ni wamuonia we riu ndi urigura ni wamuonia we ona ng'ombe ni ukugura ona ciana ni ugutwara cukuru ona buroti ni ukugura na wake wira wake ni guikara kuo thi no ndina thina ucio wa muga na no guthie na mbere tondu riri atumia riu aria turaria nao kana amnie manjira maya muthuru wakwa ndari undu ekaga nyumba atigaga ciringi 200 kana ona ndatigaga nigu atumia na nigu cia atumia nao ni moniria thuri gugi ni gukua makuire mirigo yao makireka kumatigira mirigo yao yes mahinda maitu tukihika muthuri ni wainukaga na nyama muthuri ni wainukaga na iria ria tritop ni muhuko make muhuko gigoti maka matumaga kiraihu muno ekira iria ria tritop kicuba kiria gia tritop akainukiria muthuri akonde kwenda kuinukiria niwe waguraga ng'ombe riu muthenya wa muthene twamatigeire kana ni matigeirwo ni mehereirio mawira athuri matinuka na kindu twambe tuikerie etione ega twambe tuikerie ni omuthi tukwamba guikeria nina turacokeria tuerere o hau ndwaithie kuraihu